When you are in charge of something or rule it, you You have rule it. dominion over it. You have a dominion over So it. you are coming to rule here. Hallelujah. Ndũngĩrura handũ ũtegwatĩire biũ. Ĩĩ. Na barũthi angagĩnya kwaragĩria tondũ rĩrĩ wamĩta Dominion City Konza. Konza. Ĩĩ. Dominion City Council. Just next to the city. Njikara producer nĩ amonie city ĩ haha. Yake monie Ĩno. ũtanagia nduma. Kamera no no ĩkinye harĩa. Zoom, ngaria ũrĩa ũgũ zoom. Ĩno city haha, ĩno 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 ĩno. Ona Kuma haha gũthiĩ harĩa nĩ mita 600 rũgiri-inĩ rwa kuma Konza. nginya Konza. Ah, rũgiri nĩ mararuona wega mũno kwanja. Ĩĩ. Nĩmararuona. Kuma haha gũthiĩ Marona rũgiri-inĩ mita kũrĩa magana gwa matandatũ, Konza City. Ũingĩre Konza City. Nĩgetha ũmatarĩrie rĩrĩ, ũmatarĩrie harĩa tũrĩ na nĩgetha mahote kwĩrorera wega. Haya, wow. Atĩrĩrĩ. Rũrũ nĩ nĩ rũgiri. Ĩĩ. Rũrũ rwa Braki. Ũngĩrora rũu rwa Konza. Buraki rĩ, hena mĩtĩ we, ũcoke rĩu ũthiĩ handũ hahana Buraki, rũu nĩ rũgiri rũikũrũkĩte ũguo Rwa Konza. rwa Konza City, ũcoke rĩu ũingĩre Konza City thĩinĩ. Koguo ta- Koguo kũrĩa marona nĩ Konza City. Kũrĩa marora nĩ ĩrĩa nĩ Konza City. supermarket ĩrĩa ah, nĩ university ĩrĩa twĩraga. Rĩu ĩrĩa rĩ, Ĩtagwo administration ingĩhaimba block. igũrũ nĩguo ingĩkũtarĩria, ĩrĩa nĩyo nyũmba ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkoragwo ĩ main yonanagia Konza nĩkũ Konza City. Kando wayo hena ĩngĩ ĩrakwo ĩta conference center kũrĩa mabũrũri maingĩ marĩkagĩra mĩcemanio. Mita 600. Haya, na nona rĩu kuma harĩa tũrũgamĩte 600 meters gũthiĩ harĩa. Gũthiĩ haha rũgiri-inĩ rũrũ rwa Ĩĩ, Konza. Ikũrũkia kamera ĩno na kĩanda, Mombasa Road ĩrĩa. Mombasa Road nĩyo ĩrĩa. Ĩĩ nĩyo ĩrĩa ngari irambata. Ĩĩ, rũgamĩra hau, rũgamĩra hau. Haya ngwĩciria ĩĩ nĩ marona ngari igĩikũrũka ikĩambataga. Ĩĩ. Rĩu ĩyo nĩyo ĩretwo Union City Konza. Na no muonie rĩrĩ, Ĩĩ. taũni ĩrĩa ĩ hakuhĩ mũno rĩ. Taũni ĩrĩa ĩ hakuhĩ ĩno haha ĩtagwo Malili. Haya. Ehe. Tũragũtwara o kahora. Ĩĩ, ũkĩroragĩrwo nĩ Mombasa Road. Ehe, no tũthiĩte nĩ twaingĩra taũni. Taũni nĩyo ĩyo. Bas, ĩyo taũni. Rũgamĩra hau. Rĩu twĩ taũni ĩtagwo Malili. Kuma haha gũthiĩ harĩa rĩ, eh, ingĩthiĩ magũrũ ingĩoya ndagĩka ta 5, thiĩte na ngari nĩ ndagĩka 2. Na no menye ona kamera ĩkĩoyaga taũni, ĩroya nginya ngari iria ciratũmĩrwo kũu taũni. Bas. Ĩĩ. Eh, taũni ĩyo ĩtagwo Malili. Ĩĩ, no niĩ kũu na gũtiramakia mũno ta nyũmba ĩno. Nona nyũmba ĩno? Eh, producer tũcokie na gũkũ no tũcokie na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. Haya. Bas. Kuma haha tũrĩ gũthiĩ rũgiri-inĩ rũrũ ũrona rũirũ rũu rwa Konza, rũu nĩruo rũigĩire Konza City nĩ mita 600. Rĩu waingĩra kũu thĩinĩ, kũu guothe nĩ Konza City. He ũndũ ũngĩ marabatara kwĩrwo? Kũu rĩu gũkũ nĩkuo Dominion City Konza. Bas, nĩgetha tũkĩano ithuĩ ũmenye Hallelujah. nĩkũ tũrĩ. Ĩĩ, na wambĩrĩrie gwĩka mathabu. Nĩ wega gwĩkaga mathabu. Ĩĩ, tũtanagwĩkithia. Reke twambe tũanointi. Tũtambe tũanointi. Tũmere ndeto cigana ũna cia harĩa Reke tũrĩ. ngwĩre mũthuri ũyũ nĩ mũru ĩ. Mũthuri ũyũ ekũhũrĩrwo thimũ cigana ũna tũgĩũka. Nĩ andũ marenda. Akamera ndũkũnjikĩria mabu ĩ ndingĩgũikia ũtanointĩte. Haya nĩ ngwenda gũikia deposit amba ũtige. Barũthi makĩire ngari-inĩ makiuga atĩrĩrĩ, no tũikie mbe no njikie mbe ngamera tũtarĩ tũreka dedication. Please ũikare oro ũguo ũikare mĩtambo-inĩ makanjĩra mwambĩrĩrie tũtũmĩre link. Nĩkĩo kũigua harĩa ngĩmwĩra atĩ tũthiĩ Ngai mathaa nĩ mathire. Koguo andũ a Ngai rĩrĩa muona irakwa mbeca cianyu rĩ nĩ tondũ ingĩcio mbere ya dedication nĩ kũrĩra Ngai ng'ũũrũ. Nĩ kũmenya gũ take the dominion na kũmenya gũcenjia kĩrathimo gĩkorwo gĩ kĩrathimo ki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Dominion City Konza. Reke ngwĩre nĩ ingĩagĩra maũndũ. Ĩĩ. Tũtanarĩkia kwendia Runda rĩ, Ĩĩ. he mũndũ wendaga mburoti igĩrĩ ndamwĩrĩte nĩ tũgũka kwendia Konza. Ĩĩ. Akĩnjĩra tondũ gũthiĩ ndĩrenda gũthiĩ na nja rĩ. Mwagianire kwanja ĩ? Ndĩrenda ũhe akaunti njikie mbeca ici ciothe cia mburoti Ĩĩ, igĩrĩ. We ũnjĩre ũrĩa mũrendia, niĩ ndirĩ na thĩna nĩ ngoka. Ngĩmũririkana na mbeca icio oro ũguo. Tweka dedication nĩ ngakwĩra. Ũngĩamwĩria cinengere njige tweka dedication ikune. Barũthi Tondũ no athiĩ ahũthĩre ũndũ. Ndingĩcihutia, reke ngwĩre ndingĩcihutia tondũ kũu nĩ kũrĩra Ngai Nĩ ng'ũũrũ. kũrĩra Ngai Kũu nĩ ng'ũũrũ. kũrĩra Ngai ng'ũũrũ. Tondũ na njagĩte gũcihutia ũguo rĩ, twambĩrĩria Tondũ kwendia rĩ, ndĩcihutĩtie nĩ twahutĩtie. Ndĩcihutĩtie nĩ twahutĩtie. Ona to kwĩhenia atĩ reke njoe ngũnengere ũnjigĩre. Atĩ no kũhinga maitho ũikie mbeca mũhuko wa thutha. Ĩ, atĩ reke ngũnengere ũnjigĩre we ĩ. Mũcoke mwageria kwendia mũgũnda ũkarema gũthiĩ tondũ mwahenirie Ngai. Kei twambe twambararie Ngai nĩ thengiũ gatũrũme ka ũthingu. Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. We wĩinamagĩrwo nĩ ngiri ũkainamĩrwo nĩ athuri 24. Ũkainamĩrwo nĩ ciũmbe inya irĩ muoyo ikauga gũthera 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 nĩwe gatũrũme ka ũthingu. We ũtauragia mbura nĩgetha wĩnyotore, ũtameragia kĩmera Jehova nĩgetha wĩhũnie. Wĩkaga maũndũ maya nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩgocwo. We gatũrũme ka ũthingu, Mwathani nĩ watwarĩria ũmũthĩ. Andũ aingĩ mena kĩrathimo no ti kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Mena ciana no ciana nĩ maithori, mena athuri no athuri nĩ maithori, mena ngari no ngari nĩ maithori. Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahoya Jehova, nĩ tondũ wa ũnene waku nĩ watũhe ũguũrio, nĩ watũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku Jehova, na nĩkĩo twakinya mũgũnda ũyũ ũrete mũrũ wa ithe witũ Mr. na kambuni ya Maridadi Jehova na Barũthi TV Ngai nĩ ũndũ wa kũmemerekia Mwathani, tuoka kwaria. It is a time to take the dominion again thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twanagũra mĩgũnda ĩtarĩ kĩrathimo, tũkaremwo nĩ gwaka, tũkaremwo nĩ gũtherema, tũkaremwo nĩ kũgũra mĩgũnda ĩngĩ, tũkaremwo Jehova nĩ gũkinyũkia, tũkaingĩra mathĩra-inĩ Ngai, no nĩ tondũ wa hinya waku nĩ tuoka gũkũ Ngai to take the dominion, my Father, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Na rĩu nĩ tuoka Ngai kwarĩria mũgũnda ũyũ shata baganda riba yakarabaganda raba shetebena mayanda shata mayata bakanda ba reka mayata mahanda shata mayata baganda reka mayata baganda. Rĩrenda kwaria ũmũthĩ. It is a time to take the dominion. It is a time, oh God, to take the dominion, oh Father, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Magongona mothe manarutwo, mĩario yothe yanario igũrũ rĩa tĩri ũyũ Jehova, nĩ twamĩtigithũkania na mwene, nĩ twamĩtigithũkania na arĩa manendia. Mĩario yanario, magongona manarutwo, thakame yanaitwo, mbũri cianathĩnjwo, waganu wanekĩkĩra thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ. Mwathani, nĩ tuoka kwaria hinya waku, nĩ twaria kĩrathimo gĩaku kũrĩ andũ manahĩtanĩria thĩinĩ wa tĩri ũyũ, magacokanĩria, makarekanĩria ciugo Jehova. No Mwathani, tũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ tuoka kũamũra nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo, nĩgetha ũtuĩke gĩkeno, nĩgetha ũtuĩke thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Mwathani, tũrĩa ũtũraga muoyo, twamũraga mĩgũnda nĩgetha tuoe dominion. Na rĩu Mwathani, tũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ watũhe rĩtwa rĩa mũgũnda ũyũ Jehova shatabaganda riba rakamayata baganda shetebena maganda riba rakamayata bahanda shatamayata baganda rekamayata bahanda yeterebena maganda. Twaria tĩri ũyũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twakwamũra na twakũneana moko-inĩ ma Mr. Maina na kambuni ya Mariranda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Agĩthiĩ kũũrenganga, agĩthiĩ kwendia Jehova, he take the dominion thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, na hinya waku wonekane, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yakarabaganda riba shatabaganda rababozi yakarabaganda rima shetebena mazoka riba yakarabaganda raba. Mũgũnda ũyũ ũtuĩke kĩrathimo, mũgũnda ũyũ ũtuĩke kĩrathimo, mũgũnda ũyũ ũtuĩke kĩrathimo. Ũkĩra Jehova Ibrahimu thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 12, arĩa magakũrathima nĩ ngamarathima, na arĩa magakũruma nĩ ngamaruma. Jehova, no kĩmũtua kĩrathimo kĩa andũ othe Jehova, gatũrũme ka ũthingu. Na rĩu mũgũnda ũyũ Jehova ũtuĩke kĩrathimo, na nĩkĩo tuoka Jehova kũũrathima Mwathani na kũndedicate nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo, na nĩgetha Mr. Maina Jehova I take the dominion in this place. Na tũrenda kwaria makĩria ya macio mothe, guoko gwaku nĩ gũkuonekana, na nĩkĩo Mwathani tuoka kũraunja mũgũnda ũyũ Ngai gatũrũme ka ũthingu ũyũ Mwathani ũnyitanĩte na Konza City. Na rĩu kuma ũmũthĩ Jehova tũrenda kũũgarũra rĩtwa, tondũ nĩ twa take dominion Mwathani, twaweta dominion Jehova City Konza kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Na arĩa makwĩgwatĩra marathimo Jehova, arĩa makũũgũra Ngai ũtuĩke kĩrathimo, arĩa makwĩnyitĩra Jehova ũmarathime, nĩ tondũ Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo, when the people take the dominion, they governize, they rule the city, they rule the land. And tonight, my God, or this evening, my Father, we We are taking the dominion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu gatũrũme ka ũthingu nĩ tuoka gũkũ Jehova kwa hinya ũrĩa ũhete na wathani ũrĩa ũhete Jehova. Nĩ ndoka Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo kũdedicate tĩri ũyũ Ngai, kũdedicate mũgũnda ũyũ ndina ũdedicate mwathani nĩ tondũ wa hinya wa gĩthũri no nene no nĩ tondũ wa hinya na wathani ũrĩa ũhete. Tũgĩgũcenjia rĩtwa mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩũlaunch mwathani officially Jehova. Twakiria magongona mothe, nĩ twakiria mahinya mothe mwathani tũrĩa ũtũraga muoyo. Mĩica maina arĩkia kũ take the dominion na kuma haha nĩ akuona mĩgũnda mĩingĩ area ĩno na to ĩno Jehova Ngai kũrĩa guothe agwethera customer ciake nĩ tondũ Ngai ka mũndũ anatuĩka kĩrathimo na aga take domain Jehova. He enable to galvanize every area, he enable to possess every area, he enable Jehova my father nĩ ahotaga kũramata na kũthamaka itũũra rĩu Jehova Ngai. Na rĩu mwathani tũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku gĩtheru na nĩ tondũ wa hinya waku nĩ twacenjia mũgũnda ũyũ kũrĩa ũrĩa ũrendeirie Mr. Maina ũtuĩke kĩrathimo, ũtuĩke kĩrathimo kuma ũmũthĩ na take dominion Jehova. Na rĩu mwathani tũrĩa ũtũũraga muoyo we dedicate this land thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe. Sharabaganda rababoze karibabozeri sherebena maganda ribaboze karababoze sharabaganda ribabozai sherebena maganda rababoze sherebena mayata baganda sherebena mayata baganda. Tũtiĩkaga ũndũ ũyũ ũtarĩ mũtugo Ngai, tũmenyaga nĩ kĩgongona tũrakwambararĩria, tũmenyaga ũtatũ wa matu-inĩ wĩ haha, tũmenyaga ũci ya matu-inĩ wĩ haha. Mwathani cenjia ũndũ wothe ũtuĩke kĩrathimo, ũtuĩke kĩrathimo, ũtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Sharabaganda ribabozi sherebena mayata baganda sharabaganda riba yakarabaganda raba shata bayata baganda reka mayata baganda riba. Na rĩu nĩ twa launch my God oh mazeka riba dominion city Konza my father today in the mighty name of the Holy Spirit. Uchukue ushukani Jehova. Na rĩu mwathani Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo mũgũnda ũyũ nĩ ndaũneana moko-inĩ ma Mr. Maina thĩinĩ wa ya kĩroho na physical thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mwathani ũrĩa ũtũraga muoyo Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na officially tondũ maguta maya ndirenda gũcoka namo, cuba ĩno yothe yumaga mũgũnda ũyũ gatũrũme ka ũthingu. Ndaria ona arĩa makũgũra matikũng'ang'ana, ndaria arĩa makũgũra matikũkorwo na ũritũ wa mũtũrĩre, ndaria arĩa makũgũra ũtuĩke kĩrathimo na matako this grace of taking the dominion. Mwathani tũrĩa ũtũraga muoyo hinya wa rĩtwa rĩaku na ũnene waku ũthamake. Na rĩu Jehova nĩ ndarekereria kĩrathimo na ndaria hinya waku Ngai. Mwathani twanyitanĩra na ndungata ici ciaku na nĩ twa launch mũgũnda ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Sharabakanda baganda rabakanda bazeka ribabozi sherebena mayata baganda ribabozi. We are taking the dominion. We are taking the dominion in this city, this area, even upon our life in the mighty name of Jesus. Narĩo rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo na rĩtĩo, naguo hinya ũyũ twarekereria na ũhoti wa kiugo gĩaku Jehova ũthamake. Na rĩu mwathani tũrĩa ũtũraga muoyo na nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa rĩtwa rĩaku Ngai, tondũ wĩ mwĩhokeku na rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo Jehova na hinya wa Ngai. I give this land thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru, na nĩ twaũrekereria wendie na favor ya Ngai na hinya wa Ngai, tondũ taking the dominion ĩtĩkaga kila kĩndũ is to rule, to galvanize, to take the possession, and now iko mikononi mwako in Jesus name. Amen. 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 O rĩu mũhunjia ũtaikarĩte thĩ rĩ, nĩ nyendaga andũ aya makamenyaga maũndũ marĩa twĩkaga rĩ, tũtihunjagia maĩ tũkanyua ndibei. Nĩguo. Tondũ nĩ watwĩra ũhoro wa ndũngĩthiĩ kũ dedicate moko matheri. Nĩguo. Mĩgũnda ĩno tũdedicataga na Pastor Ngaruiya, niĩ nĩ ndutagĩra igongona. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ wega andũ mamenye ũguo. That's true. Mũndũ akaige kũrigwo atĩrĩrĩ, tugaga ũũ makarigwo nĩ atĩa nĩ tũrutaga igongona na That's true. nginya ona ũmũthĩ no ngũrĩruta o haha Amen. mũkĩonaga. Koguo niĩ nĩ ngũkĩte ndĩbangĩte atĩrĩrĩ, there is an envelope here. Ĩĩ. Amen. Bahasha ĩno rĩ, nĩ ũguo watũbundithia rĩu, ũguo watũbundithia ũguo nĩguo rĩu. Amen. Ĩĩ. Na So igongona receive it with thanksgiving. Rĩothe nĩ rĩaragĩrio. Ĩĩ. Gatũrũme ka ũthingu, mũthamaki wa riri, ndungata yaku nĩ eka kũringana na kiugo gĩaku, na tondũ igongona kana kĩgongona gĩtiĩtagwo kĩgongona hatarĩ igongona, nĩ ndanyita gĩcunjĩ na moko makwa, nĩ ndaria kuma ũmũthĩ riri ũtugi, and taking the dominion from today and Dominion City Konza, I officially as I Yakwamba dedicate you and I have received the sacrifice. Gũtirĩ mũndũ kana ngoma kana magongona ma kwaria rĩngĩ ma agunagu na ma hinya mothe, na nĩ ndamũkĩra na ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. I receive it Thank you. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Rũthi ici nĩ cia kĩgongona, nĩ cia mũthĩnjĩri, na Ngai akũrathime. Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩnduta maũndũ macio, koguo ta ndĩ o mũthĩnjĩri. Amen. No ti mũthĩnjĩri, nĩ ta Nĩ ta nĩ example. Nĩ ta.